cia hare iguru muno makiria no ria ta rwero hau hanyuru na giko one way or another ni ukorwo we affected kugo ni wega unyitanire na ithwe na kiatha twambe tukimenyithio ugeni. Good morning. Good morning. Mugikoiga mwega ndagithagio rimwe wono waika tukigeithanagio we mwega ndi mwega muno kuri wauma ni kwega muno Davis mwatukiria ki kou no thayo na maundu mega ma a Kenya niguo karibu sana nyambe nguhe mwiki uyu tugeithie mwiroreri witamburukio kidogo niguo tugithie na mbere. Thank you. Mwirori wa Kameme TV ni kengugeithie amaritwa njitagwo Watha Macharia wa Kioni na njumite kuria kwa Davis and Shatcliffe ni ndi engineer wa mai na ngoragwo kuria mwena wa Kiambu kuu nikuo tuheaga wananchi aitu huduma cia mai maundu mothe megie mai na solar ni tumaroraga tondu mathina maria me thiini wa matura-ini maitu ni tuhotaga kumateithiriria niguo interesting no andu wokire muthenya umwe ni how we kurire atia thiini wa sector no ya mai kana engineering ya mai twambe twambiririe hau background yaku ni background yakwa yes ni ndekire Bachelor of Science Water Engineering. Water Engineering. Yes. Hehe. They registered na Engineers Board of Kenya as graduate engineer. Okay. So background yakwa ni ati shukuru kuria twathomagira high school ni gwakire courses nyingi no guo. Yes. Ngihana ta ndi mundu wa STEM. STEM ni mundu ina science indo ta icio technology icio ciothe. I was good at that okay. section. So ngigikora no ngithire mwena wa engineering na undu uria wari mwega ni ati water engineering ni hutanagia na muturire wa maisha o mundu o mundu kuri engineering nyingi ta civil aeronautical yo turage kuria riera iguru yes no ino ya mai o giukira mai ugithitoro ni hutanirie namo yes riu ni sector tukuhota kuhutania nayo riu ngakimiendo no kikorwo kiguciririo githie mwena ucio na ngeingira kuu okay na nikuo ndurite roughly how many years now miaka hakui 15 yes yo ni miaka ni mingi muno na hiyo na tukirora of course tugiuka generally tukirora tukiharia mai tutingia kwari uhoro wa kindu gigitwo mbura na riera over miakio he maundu maingi muno macenjetie nigetha twikore haha some of the changes niki kira affect uria tuhana tha ici ni maundu maingi ma affectete uria tuhana tha ici wa mbere population ni tuingihite ni tuongererekete na tuongerereka o uria turongerereka no turenda mai maingi true undu ungi climate change uhoro wigie riera no ucenjetie mbura tuo yokaga mweri wa gatatu igathii uguo nginya uguo riu ni cenjagia ugakora rimwe nginya ni kurire January September ni kurire uguo riu riera tondu ni ritukanite ni tukiri na maundu maingi yes na ngore tuhuti horo wa population tondu ni njui to thi ngima ona Kenya no tu Kenya no turongerereka muno ni turahota kuhonia kana ni turahota kuhe andu acio the mai matheru no njuge tutirahota tondu tungirora ndari cia Kenya gicunje kia 20 na kwambata hau hanini matire na mai matheru 20% guthi na iguru matire na mai matheru ona macio ni mai matheru hari mai twitaga piped water mario hinguragira haria hakuja piped water in urban centers ni 40% kuhena gicunji ya 60% matari mathambaga na mai ma karai Nairobi ino twathi kuria icagi-ini about 15-16% nio mena mai mena miferethi 85 yes bado so the figures na bas de iratwira uria guikaire ni tubatie gwika makiria nigetha andu mone mai wega yes na nikio riu kuria ngikirutaga wira ucio niguo wira uria turutaga wa guteithiriria andu gukorwo ati o muthenya mena mai maria megukihota gukinyua yes all right na riu twari horo wa kindu gigwitwo tondu njui ni contributaga muno hakinya ni access ya mai tari ni njiguaga kuri damu ya Ndakaini kuri njui ingi citurehagira mai in fact njui ciothe ni no ru tu na ru rwitu ru na hathuza rwa Nairobi what is the problem kana niki gitumaga rukorwo niete turashangira kendige kuri tondu ru gutikiro ndu rwikaga ru ikaraga hau turashangira atia
rũĩ rũrũ gũkorwo na gĩko gĩkĩ gĩothe? Tũngĩcoka harĩa primary rĩ, Yes. nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo water cycle. Maĩ nĩ mekura, Yes. moke maitĩke thĩ, mathiĩ na rũĩ, mathiĩ iria-inĩ, macoke ũguo. Rĩu harĩ water cycle ĩno rĩ, Yes. maĩ nĩ mageragĩra maũndũ mangĩ maingĩ. Magera mĩciĩ-inĩ itũ tũkamahũthĩra, tũkamate marĩ ta sewage. Rĩu maũndũ ta macio ma gĩko nĩmo mokaga rũĩ-inĩ ta rũrũ rwitũ rwa Nairobi. Ũgakora gĩko gĩa nyũmba citũ, sewage nĩ ingĩrire. Gĩko kĩrĩa gĩtanoywo takataka nĩ yurĩirwo, gĩko kĩu kĩekora rũĩ-inĩ. Rũĩ-inĩ. Plastics nĩ cingĩrire rũĩ-inĩ rũrũ. Iganda citũ nacio imwe nĩ iteire gĩko maĩ-inĩ maya. So nĩ kũrĩ maũndũ ta macio nĩmo maratũma gĩko gĩkorwo kĩrĩ kĩingĩ harĩ rũĩ-inĩ rwitũ. Koguo nĩ andũ kĩũmbe na kambuni na tũkaga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Exactly. Nĩ ithuĩ othe. Yes. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mawatho na mĩtaratara. Hihi kumana na woni waku mawatho mau nĩ maregeru. Tarĩu iganda rĩ, nĩ ciguo no ũkorwo na ona mũndũ agĩaka apartment. Ithuĩ nĩ njũĩ mũrego no ũkorwo na sewage system. Mawatho maitũ meho no nĩ maregeru. Mawatho meho, no njuge honge iria cihetwo wĩra ũcio enforcement tihotete kũnyita mawatho macio na kini. Twathiĩ ta mwena wa iganda kũrĩ cikĩrutaga gĩko kĩna chemicals cingĩtũthũkia. Rĩu rĩngĩ ndikĩũĩ capacity ya thirikari harĩa ĩkinyĩte atĩ no ĩhote kũrora maĩ marĩa marateo rũĩ-inĩ rĩ, kana nĩ makinyĩirie iwango iria cibatiĩ. So monitoring nĩ one of the areas cibatiĩ kũrorwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrore akorwo nĩ ta akia nyũmba rĩ, rĩngĩ nĩ ũrakora nĩ mwaka nyũmba apartments 15 harĩ ka area ka ĩka ĩmwe. Hau mwaka rĩ, hena sewage ya gũkua maĩ marĩa mothe mekuma hau. Koguo ũgakora maĩ macio matingĩhota gũikarĩka kũu, magekora nĩ mara spill over gũthiĩ rũĩ-inĩ. Nginya njũĩ-inĩ citũ. Koguo honge iria ciaigwo nĩ gũthũrima na kũrora matira enforce ũrĩa kwagĩrĩire. Reke njuge ciĩna wĩra mũnene wa kũruta. Hena wĩra mũnene wa kũruta. Hena thogithi mabatarĩte gũkorwo makĩgucia. Right. Yes. Nĩgetha matigĩre at least njũĩ citũ itirĩ na gĩko. Exactly. Tukirora rĩu impact tondũ kaingĩ nĩ twĩciragia niĩ ndĩ kũraihu mũno na Nairobi River. No kũraihu mũno niĩ njikaraga Ngakũ. Twĩkoraga atĩa impact health wise. Tondũ mũndũ no eciria niĩ Nairobi River hainihusu. Ũhoro wĩgiĩ Nairobi River rĩ, no njuge to health nĩ almost every sector. No ũkorwo wĩ Nairobi handũ harĩ maĩ mega biũ na wĩre wĩ sawa. No nĩ ũgũkora watchman waku kana mũruti wa wĩra waku harĩa ikaraga hatirĩ maĩ mega. Koguo mũthenya ũrĩa arwara rĩ, ndanoka wĩra. Nĩ affect. Na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩmwe we mũruti wa wĩra ũyũ affectwo nĩ health tondũ nĩ health yake. Nĩ agĩa mũrimũ wa kũharwo. No we rĩ, ndanoka wĩra gwaku. So productivity nĩ yatuĩka affected, nake health nĩ yatuĩka affected. Iria ĩngĩ nĩ of course maĩ macio tondũ ti matheru, mĩrimũ mĩingĩ nĩ yũkaga ya typhoid, dysentery na maũndũ ta macio na kũharwo. Na nĩ mĩrimũ very fatal atĩ no ũkũnyite no kue within a very short period of time. So nĩ ũkoraga kaingĩ ciana na andũ agima, andũ akũrũ, acio nĩo mostly ma-affectagwo mũno. Alafu akorwo nĩ ta iganda ta Nairobi, nĩ kũrĩ iganda cirutaga chemicals twĩtaga ta heavy metals. Heavy metals cioka mwĩrĩ-inĩ waku nĩ ũgũkora nĩ ũragĩa ngothi, mĩrimũ ya ngothi, mĩrimũ ĩngĩ ũtaramenya kũrĩa ĩrauma. Na nginya ũgakora generally ndũrahota gwĩka maũndũ marĩa ũbatiĩ tondũ wa chemical iria ciĩkuo. In fact, twĩraga andũ gĩko to mũhaka atĩ nĩ andũ maumire na kũu mateire gĩko. Ona mũciĩ ndawa ya expire rĩ, ũngĩkorwo ndũnamĩte wega ũmĩikirie hau sink-inĩ rĩ, already nĩ gĩko nĩ thumu wekĩra maĩ-inĩ tondũ magĩthiĩ sink-inĩ mathiĩ ũguo mekore Nairobi River, mekore Ruai, mekore Athi River rĩ, onawe nĩ wekĩra chemical ingĩ itakĩrĩ njega. Nĩ wacangira. Tũtikorote atĩ nĩ iganda ona ithuĩ enyewe mĩciĩ maũndũ marĩa tureka. Na nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũmenya ataru disposing na nĩ njũĩ nĩ ũndũ mwĩkaga ataru maũndũ ma water treatment. Nĩ tũrĩ na gĩthomo enough gĩa kũmenya atĩrĩ niĩ ndarĩkia na ndawa cia kana nĩ mĩbugo kana nĩ kũhũra citagwo atĩa pest icio. Nĩ tũthiĩte na tondũ nĩ wĩragwo nĩ kũrutithanio
hamwe guthomithio tuhana ati hakinya ni co dispose especially giko especially liquid hagikoreke njuge tutire na discipline tutire na uigirereki wa kuigana tondu akone ta giko ni tufundithagio kuma cukuru primary level ati giko o separate giko disposable kiria gikubutha na maratathi kando tungianjie hau miciĩ-inĩ ri tuke mawabici-inĩ tuke maundu-inĩ maitũ ri hau niho tugukorwo tukigeria no riu ri githomo giki ni tufundithagio kwanja CBC ni iraka wega muno tondu hau niho marabundithĩrio maundu ta maya no wakora o uria andu marathi na mbere matire na discipline ni mukoraga mundu barabara-inĩ arikia kayogati gake no kuminja so tutikorote andu anene twanjie na ithuĩ ati nginya individual simple tumaundu tunini tugikora eventually ni twacenjia culture itu so ni it cuts across board. All right. Tugethi na mbere kwarania na mundu gwitwo engineer mundu gwitwo Kioi tukiari horo wa kindu gwitwo kuramata maria matugicirie muno makiria megie mai no twandigi kwirire Saturday no yukite ni muthenya uria agakorwo ukimurika the ngima handu ya ruma cigie mai na ni tuguthi na mbere na kwarania tumenye ona tukiugaga thirikari igena uigiririki wayo ithuĩ enyewe andu kiumbu tureka atia na maundu mangi maria tungihota gukorwo tukigia na njira ingi cia gukorwo tukigia na mai na hore thini wa *317# ni gukuhe mweke wa gukorwo wi muhotani na ni gwikira gatagati ga ciringi cia 70 na ciringi 1000 ugacagura between box number 1 to box number 6 no gakorwo uri muhotani wa nginya ciringi 500 *317# no gakorwo ugithie na mbere gukorwo ugikigeria munyaka waku twathi na mbere gukorwo tukiaria cigi mai na twahanda ni tukwaritie uhoro wa kindu gigwitwo na twari uhoro wa availability ya mai matheru na handu makoma magikirikia boreholes na kaingĩ ndona tari mundu akanyumba apartment ni ararikia irima ria mai no uria ukuthithira ngamenya kwi kundu gwi shortage ya mai kana he kundu nginya utangirikia niki gitumaga what determines ni no ndita no sisi no hote kurikia mai na mundu ngi akerona akindangirikia mai wa mbere no njuge kuria tuikaraga ni kundu different tiri kana mahiga maria mena guku thi ni tofauti kuri mamwe mekuite mai maingi na mangi matikuite maingi na undu ungi ni ati no ukore kuria uikaraga ri andu ni aingi menjete marima macio already koguo ni ukora akorwo ni tuge kundu kwina apartments nyingi koguo population ni nyingi ri mai ni mahuthikaga maingi koguo gakora boreholes iria ciĩkũu rĩ nĩ iraninwo nginya maĩ nĩ marathira tondu nĩ nyingĩ na andu arĩa marahũthĩra maĩ nĩ aingĩ so ũguo nĩguo rĩu ũgĩkoraga atĩ maĩ no ũkorwo gwaku nĩ kũrĩ ningĩ ona irima rĩa gwaku rĩngĩ ti iriku ta rĩa kwa mũndũ taria fulani na we woka warikia makiria nĩ ũkũninĩra yangi ukamaninira nao magathie na mbere makarikia na he kundu ona bottom line ona ngirikia atia gutire mai kuri kungi mauma tumenyerere tari mata na kwi kungi nginya ona ndunginina maria mekuu Pero ndakiririkana tugikora I don't know ndio kwanyu ni kwakurire ku ndakurire kuria Nyandarua okay I don't know kanyara ithuĩ twatahaga mai maria mari makugucia ni njoi gwitu at least maitu mari hari kariku no he kundu njoi hakuhi matahena one in fact maturagia maru andu aria raihu ri ungiinamirira ri ni agutahia so kuru ni kuringanaga riu kuringana na tiri wa kwanyu na ningi kuri uria ndauga the rock foundation iria i how with that it is wakora kumwe water table iguru kuria kungi water table iri thi ningi ona water table itihananaga ni ukoraga kundu kungi water table ina cumbi na iri ngi ndiri na ino ina cumbi ri kuri ina cumbi nginya ungithukia magego ta mai mena fluoride makagia na kiria tariu kuri miena toi Kenya miena ya Naivasha Baringo ni toi cumbi wa kuu ni uri fluoride iguru muno na ni kuri kundu kungi maybe around Mount Kenya maybe mai maku ni giko makoragwo mari ni mai ma brown so na mai ni mathambagio
Maĩ nĩ mathambagia. Taru ingĩrikia ngoe maĩ me ma brown ri. Ndĩ gũtukana ndakua ngoro rĩu. Rĩu wĩ kũnyitana na engineer rĩ. Egũkũhe maĩ marĩa ũrenda kuma maĩ marĩa wĩ namo. All right. Maako maku mena cumbĩ, mena gĩko, nĩ kũmathondeka matuĩke kũringana na standard. Ona cumbĩ nĩ ũrutagwo? Nĩ kũrĩ njĩra? Nĩ kũrĩ njĩra ĩtagwo reverse osmosis, ĩrutaga cumbĩ, ũgatigwo na maĩ matheru matarĩ cumbĩ. Okay. Na gĩko at the same time? Na gĩko at the same time. Okay, koguo mũndũ arikia maĩ akora mena cumbĩ na kĩrĩa ndakaigue na thĩna? Ndakaigue na thĩna. Angĩkorwo Mombatha nĩ tũrakĩruta maĩ ma iria tũgathondeka na mena cumbĩ mũingĩ mũno rĩ, nĩ maya ma gũkũ gũkũ Nyandarua na gũkũ Kiambu. Na gũkũ. Right. Na tukiari horo wa tondu taru kire kiratuma andu marikie marima ni uguo igani tuongererekete population na gutire mai ma kuigana, but ni atia ni mama maundu mariku maria tureka tugatigira ate mai maitu ni maranyiha. Of course ni njui taru tutige control climate nima no taru kwaura burari ni atia tu hi ni gwika nigetha gutigira ate ni twagia na mai at least ona giko matigotuhonia fully twena at least to give even 60-50%. No njuge andu maricotete guthie borehole tondu mai maria mokaga service water maria mokaga ma njui ma ndemu-ini citu matiratuigana. Ni tubatie tuoe ikinya ria ku harvest mai, koguo twake matangi maingi nigetha mai mau kwaura mbura ri tukakorwo twina kundu tureka atia turamaiga. Ningi hari concept ingi tugaga itagwo reuse kana recycle. Mai maya ni wahuthira mai macio ndubati o gute no umathondeke nigetha uhuthire yako ni ta nyeki uitiririe mimera yaku uitiririe, koguo ugakora mai maria urenda kuhuthira ri ndurahuthira mai maingi tondu ni ureka reuse and recycling. Urahũthĩra rĩngĩ. So ningi undu ungi turoraga mai kwaura ndui tuga water cycle ria mai ni moka maura mathie rũĩ-inĩ ni tubatie to prevent overflow to the river. Tondu nimo makosaga flooding. So riu gukoraga tugiaka mĩciĩ-inĩ itu andu maihuirie kabro andu barabara kuothe no concrete. Tubatie gukorwo na green spaces nigetha kwaura cikakorwo ni iroya mai macio na ikamacokia na gũkũ thĩ. So nikio riu waigua boreholes cira dry ni tondu nginya na recharge ya mai maura ri it's not adequate. Ndiriho. Oh, so taru na mundu ageke gwake no ugo no considerate ndukakoroge guothe thimindao haria ngari irugamaga kuu kungikira nyeki reke kwaura mbura mai macio maikuruke tondu nyeki riu ni kunyua mai mathie na thi no wekira thimiti na mathia kwa neighbor mwanjagia haro kwa neighbor ona tigo kaingĩ na mathiaga rũĩ rũu ũkaiga njũĩ nĩ ireka atĩ nĩ iraihũra. Maĩ nĩ marehaga thayũ. Last year World Water Day yarĩ ũhoro wa wĩgiĩ maĩ na thayũ, koguo na maĩ ũngĩkorwo ndũna ma control gwaku rĩ nĩ mekũrehe crisis down. Rĩu tuonire rĩrĩa kwarĩ na mbura I think last year yes around March early last year no ikara mbura ĩrĩa yaurire yarĩ ya mũiyũro mbura njũru mũno andũ makĩhĩtanirie mũno tondu riu anga ni wathamirie itagotia ni wakire nyumba haria mai mageraga mai maguo ni gutherera we mai magwaku ndurate bara uragereka moke gwakwa one ruthingo rwa ng'ania ni rwa momoka kana rwaku rwa momoka rukamomokera nyumba ya yo neighbor ukauga ndwahuthirire matirio iria ibatie koguo ndiha ngari yakwa ire ramomokeirwo na no undu wa mai. So even from the word go from uria tura construct mĩciĩ itu na nginya uria kira turahanda ni tuguruko tu very considerate ya mai. Exactly. Ni tubatie gukorwo tugiciria ati mai akao ni ta apartment wina storage ya kuigana ni harvestaga mai ni recyclaga mai, koguo tugika planning ya maundu maitu nikio hari thirikari ni na urban planning ni kindu very important nigetha tugibanga nyumba uria cirakwo ri tutiranjia na nyumba then tukanjia gwetha kuria siwage guthikana kuria mai marauma tondu riu ni gwikora atiriri ni waka nyumba nene ina andu 3,000 tuge a block of apartment ina andu 3,000 na muferethi uria urarehe mai ri ni kamuferethi kanini kaigano
koguo andå acio na mũberethi ũcio ũngĩrehe maĩ 24 hours matikaigania maĩ. Koguo even the size ya mĩberethi nĩ ĩramata. Ĩni ũgakora atĩ tũgĩaka rĩ tũrore nginya maũndũ infrastructure ya maĩ ĩrĩa ĩho rĩ nĩ ĩgũtũigana. Koguo nĩ mũberethi wa kũingĩria na wa kũruta. Na kũruta gĩko. Tondũ ningĩ ndũngĩkĩingĩria na mũnene na kwa kũruta rĩ. Yes, excess igagĩthirwo ĩini. Yes. And of course maĩ nĩ ĩkoragwo ĩkĩndũ very debatable tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa maikara Nairobi nĩ monaga ngari cia maĩ igĩtira ikĩrũra gũkũ cia mburu na ngari mũgĩcemania nayo kĩrĩma-inĩ ndĩhotaga kwambata. Na ndũkarathiĩ thutha wayo na cia kũrogota gĩko. Is that where we are headed? Ũgwati ũrĩa wĩho thaa ici tũrona ũgwati ũhana atĩa? Twina ũgwati mũnene tondũ o ta ũrĩa tũkugĩte hau mbere ni population no kuongerereka ĩrongerereka. So either especially gũkũ urban andũ nĩ mokĩte Nairobi. Kwanja taũni-inĩ rĩ nĩ tũbatie either ingiuga ĩkorwo ĩrĩ responsibility ithuĩ andũ kĩũmbe makambuni na thirikari tũrore ũndũ ũyũ tondũ twaga kũrora nĩ rori icio cikuongerereka. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa sewage tũtanekĩra sewer line rĩ nĩ rori cia kũruta gĩko cikuongerereka. Na cio kĩgatwara gĩko gĩkũ I usually wonder. Cirutagwo haha cigekĩra harĩa cikarutagwo aku cigekĩra sewerage system cigathiĩ Rwai. So nĩ mekuoya gĩko dado kĩrĩa tuge kũndũ ta Zimmerman makinya harĩa Kasarani hena sewer line magekĩra sewer line-inĩ tondũ nĩ andũ licensed nĩ thirikari cia matũra tondũ nĩ makĩplayaga part ya gũthiĩ na mbere na gũteithia ũtheru. Koguo we nĩ kũruta harĩa hatarĩ sewer line na gwĩkĩra harĩa sewer line magagĩthiĩ ũrĩa magĩtreatagwo. O nĩ mateithagia no rĩu it is not sustainable. Ti ũndũ tũngĩkĩrĩra atĩ tuge ũũ nĩguo tũrĩgĩkaga maica-inĩ mothe. Ona kũgũra maĩ it is not sustainable. Ona nĩ kũrĩ goro mũno. Yeah. Tondũ maĩ makũgũra matiganaga. Ona ndũĩ ona makũgũra nĩ ũhũthagĩra ũbacĩrĩire mũno. Ona ngwĩciria mũndũ ndatheraga wega. Na nĩ wona kĩndũ kĩu na nĩ tũrathekana nĩ handũ the people who are not matira experience maĩ completely especially Nairobi. Ngwĩrire 40% andũ a Nairobi nĩo marĩ maĩ mena tap ĩra flow maĩ. The 60% nĩ maĩ tũthi harĩa buroti-inĩ harĩa kona hau nĩho tũtahaga maĩ ngoka namo nyũmba. Koguo ngĩtua kũhũthĩra nĩ kuonoria njagi kacuku ũguo akorwo nĩ gũthi bafu nĩ gwĩkĩra karaĩ. So tũtirĩ na maĩ ma kũigana in a way that nĩ tũkwenjoy maica wega. In fact one of the problems tũngiuga irehagwo nĩ ũndũ wa wagi wega wa maĩ mega nĩ stress. Tondũ rĩrĩa ũngĩikara kũndũ ũtanjĩra ũkiuma haha nĩ ũraimagine ũkĩinũka ndũrĩkora maĩ matheru ũrĩanjia wanjie gũtahĩrĩra kana wanjie gũthi gwetha mũndũ ũrĩa ũrendia maĩ ũkanjia kũgĩa stress. Ũgakora nginya nĩ ũthamire area ĩyo nĩ tondũ magũtirĩ maĩ wathi kũndũ kũngĩ gũthama kũu rĩ no mbeca ũrahũthĩra. In fact, on a kurikia boreholes, it's not the affair very it's very expensive. It's actually borehole water is the last resort. Ni na igoro. Tufatie kwanjia na resources ingĩ then tuthie borehole. Tondũ borehole cost ya kwenja ti ciringi 2. Yes. Ko determine kana hena maĩ to ciringi 1. Na no nginya wĩte nginya thirikari tondũ thirikari no mũhaka kũhe involved. Thirikari no mũhaka kũhe permit ya ku abstract maĩ. Yes. Na nikio tuli na water board thirikari nĩ ĩrĩ honge ta Water Resources Authority. Yes. Iyo nĩyo ĩheanaga permit cia maĩ marĩa marakĩnyuo nĩ andũ gũkũ. Na kũrikia nĩ ũndũ ũmwe. Rĩu ningĩ maĩ mau matirĩ na matingĩambatia maĩ nĩ wenja na irima ĩkĩra mbombo ĩyo no ĩmbeca yumire no nĩ ĩrĩhũthagĩra thitima kana solar. True. Rĩu high cost ya kwambatia maĩ macio ũcoke ũkore mena cumbĩ wambe mathambia. So it is still a cost, a living cost atĩ nĩgetha ũkorwo na maĩ matheru mũciĩ-inĩ waku hena ngarama nene na ti andũ aingĩ mangĩhota ku afford ngarama ĩyo. Yes, it's a challenge. Na ndĩrakĩona nginya njũĩ-inĩ citũ of course tũkoretwo na ndereti cia nĩ tũraka biũ nginya njũĩ-inĩ tũhamĩte tukahamba nginya mĩgũnda ĩrĩa ĩ njũĩ-inĩ. Also, these are discipline issue. Kana tugire ya enforcement. Reke njuge ni both enforcement
tondu ni gukiri na nginya new bodies that have been there. Nairobi Rivers Commission ni turi na ruhonge rwa NEMA ni mabatie gukorwo makirora maundu ta maya. So ugakora kuri andu developers maraka kuria gwetagwo riparian land, mugunda uria ukuhiriirie rũĩ na ubatie gukorwo utigitie distance nene nigetha ona rũĩ rũngĩihũra ri rutingĩkora gwaku, no riu ni urakora maĩ ni maraihũra magagukora gwaku. Koguo it's a discipline issue and it's an enforcement issue. Na tukenda guthamia nginya njoe rũĩ rũthamia nĩruo rũratũkorire oigire twaigĩra tuthamie nginya njoe. Na rĩu tukirora muthenya ũcio twakorwo naguo Saturday, maũndũ marĩa andũ maigwo nĩ gũkorwo magĩkĩrĩra mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ at least nĩ twatigira atĩ o mũndũ othe na maĩ matheru andũ ta andũ kĩũmbe. Nĩ maũndũ marĩkũ tũgwo nĩ gwĩkĩrĩra? Turi ta andu kiumbe wa mbere ni tubatie kuoya responsibility kana uigĩrĩrĩki ati undu ucio wa ubatie kwanjia na nie. Wa mbere reuse ya mai, ndukarekagĩrĩrio mai mathie, geria uria ungĩka ugeka recycling, harvesting na simple management. Tumaundu simple twa kurora uhoro wigie mai, akorwo ni ta giko kiu twakiuga ugakiiga giko kiria kirabutha hamwe, maratathi hamwe, uguo tweka tumaundu tunini at the end of the day ithuothe tweka uguo ta muciĩ wa Nairobi tugukorwo na muciĩ na mazingira matheru, mai maitu ni matheru, ona nginya tukore ni twa achieve maundu maria mothe twendaga uhoro wigie utheru. Tondu theru na apartments icio ciko cigiakwo ri ndiuce ni gukorwo na njira cia gutaha mai mau ma mbura mathereraga thi, moragira thi. It's a waste resource. Riu akorwo ni ta apartment iki design ni design ati kuria mabati-ini ni twekira akorwo ni ta solar cikahe apartment iyo utheri, akorwo ni ta utuku mai macio maurire kou magakolektwo magakorwo na matangi maigĩtwo, akorwo ni mai macio mahuthika no tuhuthire. Ona in fact hari design ya mabũrũri mamwe ni ukoraga mai maya twahuthira na guthambia indo gwithamba ni ma recycle, nimo tuhuthagira ku flash cioro. Cioro tondu kĩoro gĩtikĩrĩ kĩmata. Ningĩ kĩoro nĩkĩo kĩnyuaga mai maria maingĩ harĩ muciĩ. True. Ũkĩhihinya ũguo kabombo kau rita icio nĩ ciathiĩ. Are you serious? Itanjira wakorwo wĩna andũ atano nyũmba rĩ na mathire kahinda maita matatũ rĩ, mai macio nĩ maingĩ gũkĩra marĩa ũrugaga namo na gũkĩra nginya marĩa wĩthambaga namo, marĩa mathiaga na kĩ. Koguo mai macio mangĩ recycle rĩ, ona bili ya mai nĩ ũgũkora nĩ hũthũ. Akorwo ũrahũthagĩra unit 10 harĩ mweri nĩ cigũrĩhũthagĩra 4 kana 5. Aya kĩoro nĩkĩo kĩhũthagĩra mai maingĩ mũno? Nĩkĩo kĩhũthagĩra mai maingĩ mũno muciĩ. O ihihinya thiũrore gatangi kau, o ihihinya rĩa gũflash kĩoro gathiaga gothe. O ihihinya lita 4-5. Nĩkĩo ũrona icioro cia thikũ ici nĩ marageria gũthondeka ina way that karahuthira tumaĩ tunini na gagate giko, tondu na ni hari na karia ka wathi kĩoro kĩrenda kĩnini, so nĩgetha one I'm sure you have seen ni technology riu irageria guka nĩgetha to save mai. Riu hari uguo kihihinya karia kanini ni gatumaĩ tunini, giki kinene ni gia kuhihinya. Riu no kugeria technology igioka kugeria gu save the resource ya mai. Yes. And of course mai ni makoragwo me very connected na ugima wa mwiri, health generally. Health ginya in terms of taru okikonyo athi kugira mai ginya kundu kuraihu ni ukowe mundu muno ni ndathire utaha mai tiga ba utagira ona ba kugucia bebe noga you know kugo he bata riria to improve mai maitu he maundu maingi muno ma improveaga around us to ati mai baika twagia. Wa mbere ni kenjoke haria Bible-ini kwĩrĩtwo utheru ri ni ukuhĩrĩirie Ngai. Cleanliness is next to godliness. Riu wa mbere angĩkorwo riu tũrĩ atheru ri tũgũkorwo twĩ hakuhĩ muno na Ngai. Koguo maundu taguo ngũgweteire mai mũngĩkorwo mwĩnamo ma kũigana mega ni ũkũhota gũkorwo wĩ more productive, ni ũgwĩka maundu mangĩ. No angĩkorwo akorwo nĩ ta kũrĩa gĩcagi-inĩ wambaga kũhũthĩra mathaa matatũ wamba gũtaha mai maku, hũthĩre mai mangĩ mathaa mangĩ merĩ ma ng'ombe ũrĩrĩma rĩ.
uri hota gwika maundu macio mangiri no uciendio imagine ng'ombe urathi gutahira mai exactly ona ndungikiongerera ugie nyingi tondu ukurimitwo ni haria urataha mai koguo availability ya mai no itume tugie na utonga na kwaga mai no gutume tuture turi athini so it's connected to the economic welfare. Yes, ya bururi. Ya bururi. Actually, not only economic welfare, ginya ona kuhuna kwada. True. Irio. Food production and food security is solely dependent on water. Actually, ta Kenya twarora ari, tutiri na thina wa migunda. Thina uria twinaguo ni mai kutwara mugunda-ini ki ucio. Riu nikio tondu Kenya twakirora the bigger part of Kenya is semi-arid. Try ugaritwa semi-arid ni kuga ati tondu gutire na mbura ya kuigana na gutire na access ya mai. Koguo mai tungikona mo maingi biu ri kana tukigie na nondu tungikigia na mai kuu migunda-ini ri then uhoro wigie irio ri kana andu kuriraga ni twahuna ta bururi. Na tutikugieka tondu kaingi ni tuonaga mbura ingiaga kura ri ni tuhutaga muno. Na tigo kaida kare ukaigua ta riu igithie mieri kadhaa extend ukaigua andu ni marakaya ona to andu ginya ng'ombe na ginya wildlife ginya wildlife ugakoraga zebra tondu ikiriaga nyeki ni yagire gukura so it's a whole ecosystem ati mai dependaga na mai from human beings to animals to wildlife to plants themselves indo ciothe ni cidipendaga ni ciendaga mai na ginya nyamu ile ciko ciria-ini na kukungi cianyua mai mena giko nacio ni uguo actually tariu tungitua tariu ndoraga ugithie Nyeri haria Sagana tukienderio tuthamaki hau tuteru na kiuguo ndirageragia ku imagine ko Nairobi ikoragwo na hau Murang'a rugongori ona gathamaki ona kamwe ke muoyo tungiria thamaki cihuire ndawa tungiria thamaki cinoretio ni sewage riu ona indo iria ci mai-ini ni ibatie gukorwo cikirorwo nigetha cigikure na uria gukibatie. Yes, nijue ni ukoretwo wira-ini guku gwa kahinda karaihu in terms of county wise tuhana atia hakinya ni mai maitu ni wagweta mukoragwo Kiambu which I know is a totally different county na Nairobi tuonekana ta turi amwe no ni tofauti tuhana atia generally from your experience miaka 15 ri kuhana atia bururi wa Kenya. Reke njuge ni turageria especially taruta water ni devolved function ni hari thirikari the county governments ni irageria tondu akoneta development projects iria cigikaga wa mbere cikaga horo wigie mai barabara na maundu ta macio so thirikari ni irageria ko invest in sustainable system tariu gakora matura-ini ni gwekirwo borehole na ni ekirwo solar nigetha andu matikanaremwo kuriha bill nigetha mathiage na mbere na kuona mai so no turageria the numbers are going improving but we are not yet there. Challenge iria tukiri nayo ni tukiuge tondu being the biggest player ya mai ni the government maybe resources inadequate resources tondu gutire mundu fatie guthie kilomita 2 kana 3 kuthi gwetha mai afatie maybe agithie kilomita 2 3 gucera I know kuzara njiraga social we look for social being not guthi gwetha mai tufatie gukorwo na hau it's actually a basic human right otoria githomo na case kiri human rights ona mai ni tufatie gukorwo na so with time yake yoge koretwo industry no turageria ona technology no improve ite uria twagikaga kibakiriria kiri thirikari ni Uhuru aroka na riu twina Ruto the technologies have also changed na iria ciroka ni ati cirathie improve ite kahuthira thitima nini igate mai manini so there is good improvement. Wow. Kitobe tukire tugicokia ntukani horo wa technology na gwete horo wa solar muno nigetha tukitumenye tungihuthira atia riua tondu nayo thitima ne wakigua KPLC matorete wakinya ni tokens twagi horo wa kura mata maria maturigiceirie tukiari horo wa kindu gigwitwo mai na no tugothi na mbere na ndereti undu tugamba guikiria na ngicokereria ngoro ngituga muhotani witu wa gatatu kana tukeraniria nake haria thiini wa *317 hash gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gathanduku ni gucagura between box number 1 to box number 6
Alex nake muhotani aikorwa gikihotanira ginya ciringi 500. Twambe tugigikirie tugicokerira tuthi na mbere na ndereti itu ndukae guthie haraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. Get ready for thrilling new stages and the all-new rally village at Morendat. Experience music, culture, food, and so much more. Safari Rally near to Twende. Nyitanagira nanie DJ Kariz. Nanie Wangari wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro. Dire mucemanio na ndira kinya tene. Dire mucemanio na Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya